Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Na nĩ kaũndũ ndeciria mũno mũno mũno. Wa mbere ngũgeithie, njĩtagwo Kezia wa Kariũki, na nĩ gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno kuona atĩ nĩ wanyitanĩra na niĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ o tũkĩrĩaga breakfast itũ. Na kĩrĩa gĩatũma nyende ngwarĩrie o tũkĩrĩaga breakfast nĩ tondũ he hĩndĩ ĩmwe kinyaga gũgakĩa rũcinĩ, ũkarigwo rĩu tondũ nĩ gwakĩa ngũrora nakũ. Ũkarigwo mũthenya ũyũ tondũ nĩ wakĩa rĩ, ũkũhana ta waira. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tondũ nĩ gwakĩa rĩ, nĩ ngũthũkũma, nĩ nguona kĩndũ. Mũtũrĩre ũyũ ũrathiĩ ũndindĩkĩte, maũndũ marathiĩ mandindĩkĩte, ndĩrathiĩ ngĩũragwo nĩ hinya, maũndũ makwa marathiĩ magĩcokaga na thĩ. Hihi Ngai nĩ arona maũndũ maya. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae gũte mwĩhoko nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ ngũroraga ciugo thĩiniĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Na ngũroraga icigo thĩiniĩ wa Ayubu 19. Na ta ũrĩa ithuothe tũĩ, Ayubu nĩ akinyĩte handũ akorwo nĩ hinya, akaigua atĩ nginya ikonde cia mwĩrĩ wake nĩ ikirie gũitĩka. Akaigua harĩa akinyĩte athirĩtwo nĩ indo ciothe. Nĩ ũraimagini mũndũ araigua atĩ orĩirwo nĩ maũndũ mothe, akorĩrwo nĩ mwĩhoko, akorĩrwo nĩ maũndũ mothe nginya akaigua atĩ nĩ akinyĩte handũ araigua nginya ta ikonde cia mwĩrĩ wake cingĩitĩka. Na koguo ngũthomaga thĩiniĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Na niĩ ngũthiĩ ona mbere ngĩrĩaga ngĩkũheaga ũhoro nĩ tondũ nĩ njũĩ onawe hihi harĩa ũgĩikarĩte no kũrĩa ũrakĩrĩa na no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩenda kũigua kaũndũ thĩiniĩ wa ngoro yaku. Kaĩ kwagĩa mũndũ? Ngire kana njikare kodi. Karibu sana. Haiya. Na nĩwe kaega nĩ gũka. Thikũ ici kũgeithanagio na ngundi. Na andũ maga keep social distance. Haiya nĩkĩ ũrarĩa na ndĩna indo nyingĩ biũ haha na no ndĩrĩa na nĩndĩigua mata makwa nĩndĩigua gwĩta gũthũra mata kau saraiveti ciothe. By the way rĩ wakora ngĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ ũhoro wa Ayubu ndageria gwĩciria rĩmwe tũkĩraga kĩroko ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya rĩngĩ ona wĩna irio cia kũrĩa kana ona ndũrĩ no nĩ ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya ndarigwa atĩrĩrĩ andũ nĩ meciragia ũhoro wa Ayubu. You know, Ayubu athirĩirwo agathirĩrwo akaigua atĩrĩrĩ ona korwo nĩ ikonde ici cia mwĩrĩ ingĩitĩka harĩa augire ndangĩtiga Ngai. Tondũ rĩu akiuga ũguo nĩ akinyĩte akaigua atĩrĩrĩ indo ciothe cinjũrĩte no nyama ciakwa itigaire gũitĩka. Ũrecia mũndũ ũcio ũrĩirwo nginya ha? Akinyĩte mũico. Akinyĩte mũico. Rĩu ona akora ngĩthoma haha. Ngũthomaga thĩiniĩ wa ibuku rĩa Ayubu 19 mweri wa 25. Akiuga atĩrĩrĩ, atĩ no nyende, nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ muoyo, na mũthia-inĩ nĩ akarũgama kũnjarĩrĩria. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ona ikonde ciakwa ciarĩo nĩ mũrimũ, ũguo, nĩ ngona Ngai ndĩ o mwĩrĩ-inĩ ũyũ. No igwa mũndũ ũcio rĩ, athirĩte piũ piũ piũ, no arĩ ona mwĩhoko. Nanyita hari ona kaundu gatigarire hari kaundu gatigarire ngoro-ini yake na kaundu kau ni Ngai tu atigarire nyuaga gacai kahena ngoragio ngigwetete ogwo tondu mundu ucio akinyete muico akaigwa atiriri hari akinyete ri hatiri undu ngi mutigaru araigwa ati no Ngai tu we theini wake kogwo wakoragira mundu ucio njiroreire atiriri no koro uthireirwo ni maundu mothe no hari na kamwehoko kanini tu gatigarite na kamwehoko kau getagwo Ngai. Ndikana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkorwo nĩ hinya. Nĩ ũkorwo nĩ hinya nĩ kuuga atĩa? Gũgakĩa ũkaigua atĩrĩrĩ, gwakĩa nĩkĩ? Ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ũrauga ngona atĩrĩrĩ. Ta rora ta thaa ici ũguo bũrũri wĩikarĩte. Na to bũrũri nĩ thĩ ng'ima. Ũgakora atĩ kuma mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ, nĩ hakinyire handũ andũ makĩũrwo nĩ mawĩra, andũ magĩbutwo. No na kambuni ti gũbanga gũbutana. Nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte, andũ magĩbutwo mawĩra. Arĩa angĩ makĩhinga mawĩra mao, arĩa angĩ magĩkwĩrwo nĩ endwa ao. Ndĩyũragia atĩrĩrĩ Kezia, ta wĩyũrie mũndũ warĩ atware mũndũ wao India hĩndĩ ĩrĩa iharo cia ndege ciahingirwo. Ma, akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ tũrekire harambĩ, ona kana tũtionete mbia, na mũndũ witũ nĩ ararĩ athiĩ India na ndege nĩ ciahingwo tũtigũcoka gũthiĩ. Mwĩhoko ũkahana ta warũgamĩra hau. Nĩ warũgamĩra hau, na metereire mũndũ wao akue mamũthike. Yes. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũrĩa wabutirwo wĩra na akĩinũka mũthuri na mũtumia na mena ciana na nĩ kũrĩha marĩhaga nyũmba. Yes. Mwĩhoko ũkahana nĩ wakunĩkirio na nĩ wathira na nĩ wathira. Na nĩ wathira. No nginyagia Kezia mũndũ atue kĩndũ kĩu. Yes. Itua rĩrĩ rĩmwe atĩ tiga kũrwo nĩ mwĩhoko.
the best thing muisho ona waigwa riu ndi muisho na ndi muisho ri ngiana kaundu reira ndire muisho lega kaundu gatigarite thini wakwa by the way mudu ni akinyaga muisho and it is normal very normal na ni wega by the way yes no ndi hari kari aka gakezia kana thini gakwire atiriri ni ni ndiramenya for sure gutiri na muihoko no ndi kukinya muisho ni Digokua goro, diquetekira. Digwetekira gokua goro. Digwetekira gokua goro. Ono merire no, duwe no mara no mudurari na matirame ya no. Nidarakara. Nidara meshiri ora gokua goro. Tondu wa riri, ni andu aingi muno mara kua goro. Yes. No reke nyambe ndimire. Ni njitagwo Rose Wangui. Na nidakena muno. Ndakena ni undu wa topic iria ndakore githii na mbere guku. No makiria ri haha ri dikwa ni haha. Tiho. Tiho ruho. Nidakena tiho ruho. No reke ngwire. Maundu ni maingi marathii na mbere thiini wa muturire. O wa mundu o wa mundu o wa mundu. Warora maundu ma economy gukirwo. Economy ni iracuka. Warora makambuni makihingwo. Warora andu magibutwo mawira. Warora andu makirwara nginya depression na maundu mangi. Warora mundu agitwa itua ria kuga ni ngwiruta muoyo. Ni tuwi ni kuri na undu ucio na ni kuri na ihinda riu ria kurwo ni mwihoko. By the way, ni unotisete, ni unotisete thiku ici ri kwina tundu tuingi muno twariri. Ate mundu ni areitire, ni areyuragire. Ndio kana uraingira Facebook ukona mundu andikite tiri ni ndakinya muisho. Ni ndiraigua njuritwo ni hinya. Ate this life aga what what yo kona mundu ucio ri ukimuthikiria ukona tiri he handu akinyite araigua ta akinyite muisho ndika ni wonete tu maundu tu ni nyonete fio na hindi cio the dark raka suicide note ri nyona ta twita what suicide note kana to message tu rakuo ni mundu ucio arauga ni akinyite muisho ri hindi cio the ni nyandikaga hau thina ga kwira it is not all lost na ga kwira atiriri ngai ataugite ni uguo wewe yokuga ni uguo kiguo rega gukua ngoro rega gute muihoko na reke ngwire ni ndirauga mundu ndakua ngoro na ndireuga mundu ndakinyaga hau muiso tondu ayufu ariu no menye ayufu uririkane kiambiriria ri ni kuhoerwo ahoirwo runda ni ngoma kwi ngai atireke thie hutie mundu uyu nake ngai akimwira ni we ndugate no yakwa ni zihokete muno setani akimwira ndweterere hutie ciana wone ndangicoka gwaku no ayufu nginyagia ehari uguo muiso ini ri bado ni ari na kindu anyitiriire nginyagia mutumia wake agikinya handu akimwira atiriri we brother Duhan ndumwire maundu maiganona we uragwo horo Yohane ta wathira and he refused akirega akinyitirira wetekio wake uria turauga ni atiriri uhoro ucio wa gukinya muisho wiho norega kata shikilia kabisa no menya atiriri kezia hindiria wokira rucini ukona ni wokira ni wahinguria maitho ringi menya tu hari kaundu ngai arenda nawe ngai ndarikitie nawe ona tanarekia no horo wa ayufu ri ona tutikige ayufu the hanini tu ciri horo wa Jesu Nwe Jesu ni akinyire handu akiro ni hinya. True. Nwe Jesu ari u twambe twambie hau muru wa Ngai. Jesu ndari governor. Muru. Jesu ndari senator. Ona Jesu ndari president. Asa. Ari muru wa Ngai. Ari mwana wa munene. Mwana wa munene. Twari horo au. Wa Jesu. Wa Jesu. Uwe ate we uwe he kaundu baba wanyu angicovu ri. Ona ndugikona stress. Ukiwe no gathimu. Umwire ndirendona nona nagekwo hau athane. Nwanyita athane no Jesu ri akinya mutharaba ini ri akinyire handu akiona riu ni ahoteka na ni orone hinya na ni wakinyire akiuga ati na he handu tuthoma thini wa Biblia Jesu atanakinya mutharaba ini ni agwite ni agwite maita matatu mwira tiriri Jesu we mwene ni akinyire handu akirone hinya ona ne he hinde akinyire akiuga ati ri baba koro kwa ahoteka ri jeheri gikombe giki kia maitho na kiaruo ureciri aigakinya kuga ciugo icio ri akinyetio ni gutindikwo ni maundu ha that's very true na ari mwana wa Ngai noguo ni kuga atiriri gukinya muisho ni sawa yes gukinya muisho ni sawa no wakinya muisho ri ni kinyukia riri kuri wakinyukia ngoro yaku irakwira atia ni matua mariku macio uretwira na ngoro yaku tondu kezia andu aingi na njui mundu uri urerorera haha uguo no etikire na no etikanirie na ni mundu aku ngoro ri wa mbere onaga ta Ngai amumenete ta Ngai ata muiguaga mahoya make kana kata hoya uria kwagirire nigetha iguo you know to reasoning to ingi ta Ngai aseaga kwangania gatira gwake maundu macio mothe mothe ri mundu ni afatie kuigua tondu ni mundu no muthenya umuthi tura insist uhoro wa mundu ucio wana thini na nira munyakezia mundu ucio wana thini nigetha hote gukuonithia kwina muihoko nginya hindi ria we mwakini ri no nginya gio murimire
no nginyagi omurimire akorwe na noru wake utaiganaine na wananja nigetha hindire wakinya muicori mundu uri agakuririkani agakuringaringa agakwira it is not all lost agakwira ndutete indo ciothe agakwira kuri na mwihoko agakwira gitingi muti ni utemagwo ugatuika githuki na ugathunduka ri ugacoka ugathunduka ri ona hena riri you know mundu wanoro ni hinya ni yo tariu ni ndiragwo gwo tondu ni njwito ndanoro ni hinya ota mundu uri ungi na mundu anoro ni hinya ni uremagwo ni kuhoya fio ore ujiroreire ni oyugwa te hindire woro ni hinya he hindi uremagwo ni kuhoya ukaigwa ndingihoya na ndingihoya oni ndirahoya jire ngai atia nyete ita mwirite nyete atoi you know maundu macio ni makoraga mundu nyete ngai atoi nyete ita mwirite ndirabatara kumwira maita maigana you know ugakinya handu ukona tire nginya ta ngai aguthuire ndiu no ni hakinyaga handu ukona nginya ta gutari ngai I know mundu ujiroreire wanoro ni hinya ni oyugwa ate ni ukinyaga handu ukarigwa atiriri kai ngai uyu ahoyaga ati ungihetukira handu Facebook wone mundu andikite ati ni wani ndirarigwo ngai eku ungimujoini muranie ku yes ni undu ahari ukaigwa to ngimwetha umu inbox umuria atiriri ni una ni ndirona teku serious tondu riu ri ngai uyu katano na ni turarire ngai uyu katano na mwana wakwa ni muingate thukuru ngai uyu katano na mundu witu ni rakwire ni corona ngai uyu katano na you know ukageria gutara maundu macio ukona ta ngai atari kuo no giki no gi season gikoragwo ho hindi nayo igukinya ngai agwikire kiundu arahure mundu ucio mukuo amuri ukiwambie kugatira woi ngai ni sorry karuboka ka rwebora rwa ni tone mutara kiuga no hindi riu ndauga ni sorry ni nyonete ni ujeci ri ukiuga wa rwebora mutara ri ndakoro ndeciria horo wa rwebora ni roro ri rwitagwo kirathi kia ngai yes na ni wega mundu amenye atiriri hindi ri ureciria ni uritwo ni hinya ai kana hindi uraigwa to tarahota kuhoya ri hindi yo niguo ukoragwo kirathi ukoragwo wi training hindi yo niguo ukoragwo wi training yes no ni wega kumenya atiriri rwimbo ruhari o handu rugaga atiriri andu ari othe tuthomaga mandiko ini ri ngumo yao mahotanite yes ngumo yao magereire o kirathi ni kia ngai atukaigwa gakwa wigwa ngumo ya Jusufu he hindi atwitwo ngombo you know atwitwo ngombo iguage mwago yes Yes. No riri ni wega kwiyuria atiriri after gutuika ngombo ri after kuigirirwo ni enda kunyita mutumia kia hinya ri after gutwarwo jera ri wacokire ugithia atia na ici cituma cia kugemia metha ta wiyuria atiriri kezia ni miaka igana Penina aciarire hana akihoyaga na hana ri muhoi fiu nginya muthuri wake Erika na ugage uyu no nganyu no ngahutithie kindu Ajira ni miaka igana. Ati Penina aciaraga o hana akihoyaga. Nindi uragia atiriri taru no kwe handu hana akinyira kiranga ya atiriri. Ni aciaraga ndukare kia bia ciare. Ndakage kangi. Kai ndukare kia bia ge kangi. Ndukare kia ge kangi. Haya mwako yo ta mundu. Ndwe ota mundu. Yes, yes. Kwa soka uga ma okoro ni wega ndaruga mihoya riri. Okoro ni wega. Ndahoya Penina ndakage kugia mwana. Ndo ndoramenya kirathi kia ngai ndothomagwo ri urenda. Acha. Penina no nginyagia ngiathire na mbere na guciara ukionaga nigetha uhetuke na ni mandiko maugaga ati akenzia Penina I mean Hana dare data she was not a barren Hana mandiko maugaga ni ngai wahingite nda yake kiugo ahingite nda yake nigetha mbia thomeri ki kirathi no hindi ria Penina Hana agire mwana akigia Samuel ri kuma hau guthi na mbere ri tukiguire rugano ru ndukano hatire handu hangi Penina akoragwo andikitwo mbere ndakigwo ndakoragwo agwete tutitwo mwe aciaririe agiciara kiriki ari kia guciara kiehera nake mutumia uyu ngegia wa mbere ona ti wa keri uyu uretwo Samuel reke ngwire Penina hatire handu hangi tuiguaga uguo ni gukwira ati hari u handu theri ugucoka woneke we nyitirira nyitirira tu o hanini Penina kana mundu gwitu hakai na muri ume weru ini agikinya handu akiuga riu nie gukua akiga mwana wake o hau amwirorere reke riu akiuga ni reke ndimuige ha oko ni gukua ni kunyota rire kianywe and who ha ni harokira point ya riri ya kuro ni hinya agikoya mwana atue ni atua na ngoro yake reke akue riu no dogi nyina ndi no dogi na ngikoro no gukue ri ndureke riu agikue ndi ndamutwara haria reke akue you know mundu ucio akinyite ha koguo ri tiwe wa mbere kuro ni hinya tiwe wa kere ona tiwe wa muisho ona re maroka no makoro ni hi ni hinya ugicire ati uroro ni hinya ri ona ciana ciaku ri cinjira ciukite na no ikoro ni hinya very true no kire ngiuga ni atiriri kethia ni turabatara jamba cia witikio yes jamba iria tutakauga atiriri tariu no na turathoma na mandiko e Hana e Penina e Hagai e Sara e ki ni turenda jamba cia witikio thinyi wa matuku meguka ri andu makarugamaga mauge atiriri
Uria tuito weta kwa kezi ya wakari ukiri, ale jaba ya wete kio. Yes, kama ule, ale jaba ya wete kio. Daku waga goro, niya giginyanaga. Uria tuito weta kwa joro gere, wee, daku ale muho imuno. No, tuike jaba ya wete kio, ati anahedile huo kanyo shioka, no konyi tirida. Na nigeza shiana shiaku, na shiana shiana shiaku. Kezi ya, leke gwele foundation nire ya uraro modere, tira ya aliru onea mamua nyukuru ya gatuaba. Asha. Asha, ili ura akadha ishi hile. Omenye niwe kuru mirero ni shiana. Shiaku, jerwa shiaku. Hey. Ogeda foundation ni hana atia. Ogeda foundation niwe mwiroleli, eredhia ka Facebook kade karuni yaku wa goro eleda kwe yuraga. Ogeda generation, ele kinyaga hadu, ega tuika, ega dhiri ukoia ni udoagu kwa goro, sasa ami menda, sasa dugu tuika muisi, datu wawu. Ogeda generation, ege kinyaga hadu, ega tuika, anyuya johi fiyo, anyu, ahodheli ya dawa shio, desia kurevia. Ogo ni uo ogeda, na by the way, okoraga mudhuri ulia, ukudagira johi orure wa komisius jo kunywa johi jururi ya iturage hura na gona yo na ni aikobe mundu cio dangenda kuona muri akinywa that is true no hederia we aranywa ri arathondeka foundation ni hana atia arathondeka muthingi wa rucuru hana atia ni turafatara jamba cia witikio uri ungienda family yaku igatuika rucuru by the in every village ni gukoragwo na riri na family ria yakoragwo masungu Kuria shifu ashe, raga hakieta kutoteka mwoshimanyu. Kuria onago kushiao, siya dikuri ya kwa neibare. Shiti yoragi yo. Mat, ona doge supo wa shifu, tado shifu nebefe ya kubele. Mudhuri wa ituro kago sera kuhu. Yuyo ni nyuarata kuhuwe. Kiyo, denye wa familiri, narikoro no toge ya gena we uratu irolera. Ate family yaku yoro tako kukero, alia ni ya hoi. Yes. You know, alia ni jabashi ya wete kiyo. Toge identify wana ke, nige da tudonde ke rushuru egega. Wow. Rushuru tarikuwa ga goro uwo. Rushuru tarionaga mauduru kazi gidika ginyaroga ikarathi. Nituraafatara jabashi ya wete kiyo. Kezia nige da kongitu ikate, no kwa deko, no kwa ntuka kinya hado kweru atirele. Rureke tuwa deke baibu ya aduari ya mare kuo mudhi. Tuka deka ruga noru wakuni ule ya womire ili. Wow. Kirugama. Wow. Yeah. Weka wega manigu kata ndu ngugeragia riri ngugeragia kwariria mundu ucio ndimwire atiriri tiga gukua ngoro ukira withabe ono ko ndu ribira umira thiekambe urora ko wahota gucemania na ngai kuo tiga gwithikira tiga guikara nyumba katukio ta guihana no kira tuba oge nene kogo ukira wamenyora jikirite wathi wehumba ah ni sawa ni gukua ngoro Wow, thank you mono makiria. Na no nyende guikaraga tugikwaragiria kaingima nigetha tuhe ngoro iyo yaku mwihoko. Kaingi ni wiguaga ati nirenda kwaririo o muthenya o muthenya ukaigua hena kaundu kerurenda kuigua thini wa ngoro yaku. Ono koro ni uraiguite unduira no wende kuigua ringi ni tondu undu uria wothe uhetukagira matuini maku uthia ngoro-ini yaku. Na ngoro yaku niyo we. Kuu nikuo mithitho ya moyo uyumaga. Koguo kira kira uma ngoro thini ri tokyo ya gutongoria kogo ni wega guikaraga wina ngoro yaku impact ithondeke ugire kurimira mugunda ni mirega itiririo mai kindu githaka no nginyo norie no nginyo minorie no ngienda kunoria ngoro yaku ithu ni tukwirutaniria muno tuminorie tumitagiririe mai tukamirimira na maundu macio mothe uri monaga thini wa YouTube channel yakwa jitagwo Kezia wa Kariuki kogo ubatara guthie thini wa YouTube u type Kezia Kariuki Ohihinye subscribe. Doka ariganilo ni hau. Wana wahinye subscribe. No wede hihi tuku menyithagi hedire yodhe ture kila kaudukeru. Kana hedire yodhe tuna kaudukeru. Hihinye hale hadikito notification. Negeza hedire tu walia uko na kaudukau. Koguo hihinye subscribe. Idhwe neturi tiga gira. Omuthenya tuna kaudutoge kuira. Gaku hegoro ya kumwehoko. Gaku kumiriria. Negazo shia mwanyamuno. Ukada kuira mwerole liwitu watia. Perfect. Nidi weda kuwa maudu maige. Redo uwe kila kabini. Nareke gwele kezia. Kiri ya gitu maga mudu wa dhere meginyabiriria kafia sharagakeri. Ni mudu ina goro ya kunyitirira. Agashe mani ya na mudu kuga. Nini gugura itu dariri uredia. Nigeza mudu shio. Gafaida kau kani ni gaadi gaka mutaithia. Kiguo niye dreda oje tekeri jike ka jikire YouTube channel ya kukabi ni dakika nini. Jire mwirorere yatire ni juu ni andu gimuno muno marerorera ga clip gaka. No no nyende gukuria tiriri. No witikire go subscribe. Piyo piyo witikire ni juu amumago kona Facebook ari aga mago kona YouTube ari aga megutumirwo WhatsApp. Hii watumirwo WhatsApp ari how the wako onera. Ono koro watumirwo WhatsApp yaku. Hena kindu gitagwo YouTube channel ya Kezia wa Kariuki. Na ni no ngwihoe na gitio. Na ni ni juu ndiara taingi muno. Mundu ria uga kwasa no ende gutuika. Mundu othe tuga no ende gutuika Kezia wa Kariuki. Mundu othe ndagutuika in rose wangu. Mundu othe ndagutuika muthonu wa mukiri.
Ya mudu the ndagutuika kenwakura andu acio the mudu othe wendagutuika ndakwihoya tengera hari ogo YouTube channel ni akezia wakariuki you subscribe no hinya karageta uka notification button kana bell nigetha hindi cio the kezia ekira kindu ugakorwo wi wabere gukiona na ndukariganirwo gucia ni wega gucia nigetha mudu ucio ngi nake igwa rigithe ndegutumira mudu ucio ngi so God bless you no menye twarikanira atiriri gukwa ngoro that is not our portion and God bless you bye bye I love you thank you.